Hi James. Well. Uroneka we smart. Kare kwathi. Ndathie borithi kona OCS. No muhaka twambe turikanie nawe. Ndukandakarie James. OCS aranjirire nyandike suspects othe. Ndugatume nyandike ritwa riaku. Well, wenda kwandikithia thi wandikithie. James, no uragire muthuri wakwa. Karabe. Esther, shira ciana ciakwa. James, no uragire muthuri wakwa. Ndirathi kwi OCS o riu. Ureciria ndiui? Okay. Yes. Nenie ndoragire Mike. Nenie ndamuragire. Since now niwe Omari. Then Nyoko join Mike there in heaven. Nejwe tu wa muragire. Nenie ndamuragire. James, ni urahenania. Ndugika undu ta ucio. Esther, ndakwira nenie ndamuragire. Nenie. Please James, iga mushigathi. Esther, kahinda gaku ga gukua riu ni gakinyu. Ndakuhe ndagika 20 tu uge mahoya maku ma mwisho. James, kiutangithi unjuragire kundu kungi. It's very risky kunjuragira nyumba-ini ino itu. Maybe he mundu ukuwi na ni akunire ukiikia. Shut up. Ndukamakio ni uguo. I can handle that myself. Then, thiĩ na mbere unjurage oro riu. Tondu ndingĩtĩkĩra ũhikie kana ngũnengere ciana cia mũthuri wakwa. Esther. Hau niho wihenetie. Tondu ngũkũraga njoke ndĩcioe. Ndĩcirere. Tarĩ ciana cia mũrata wakwa ndĩrarera. Dennis, kwĩna thĩna? Gũtirĩ na thĩna. Ndoka kwĩra Esther, gũtirĩ na bata wa gũthiĩ borithi. Esther, nĩkĩ kiu? Nĩkĩ ũreka? Dennis, ndũngĩtĩkia kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. My best friend, Mike, oragirwo nĩ mũndũ ũrĩa ehokete mũno mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ mũtumia wake? Nĩ mũtumia wa mũrũ wa maitũ? Yes, actually nĩwe. Na rĩu nĩ kũra arora. Eharĩirie kũra na ciana ciake. Kwĩ boyfriend yake ya mĩaka mĩingĩ London. Mathiĩ magaikare nayo. Esther, kugo wĩ nyoka. Kumbe wĩ nyoka. Wĩ nyoka biũ. Nĩ maheni. Ti ndamũragire. Shut up. Kiria kanua kau. Onawe ũkũũra wa mũragire. Dennis, tiga Dennis. Tiga Dennis. Tiga Dennis, tiga Dennis. Ndugaitega, tiga Dennis, tiga. Dennis, tiga. Please, Dennis. Tiga kwĩhaka thakame ya mũndũ ta ũyũ mũru. Thiĩ ũnjĩtĩre borithi. Rĩu mũrũ wa nyũkwa nĩ athiĩ. Ndakũhe ndagĩka 20 tu uge mahoya maku ma mũico. Njoke ngũrage. 1 2